Gũkũ nĩ mũgũnda-inĩ kwa Njenga wa Njoroge ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa matũngĩtio hathara nĩ njogu ici thutha wacio kwenja na kũrĩa ngwacĩ ciake, ndeto ĩrĩa ĩmũtigĩte agĩtara hathara nene. Makiaria maiyũrũ nĩ marakara maingĩ Aikari arĩa maugite mwĩhoko wao wa kũgetha ũkoretwo ũkĩhoererekera hĩndĩ ya kĩmera, kuona nyamu ici cia rũirigo rũrũ rwa mũtitũ wa Marmanet ihataga indo ciothe mĩgũnda-inĩ. No kwa ica ikuhĩ nĩ tuonete ũndũ ndiĩka nĩ andũ nĩ KWS ĩhurũkĩte kana nĩ arĩa ma-entrustĩtwo nĩ tondũ wa maintenance ya rũgiri kana patrols. Ihinda rĩtarĩ kũraya mũno nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio wa njogu kũrũra mahinda ma ũtukũ rĩrĩa andũ metoroto nĩ mahurũkire thutha wa rũgiri rũu gwĩkĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo mũthenya wa mbere wa ciana gũkorwo igĩcoka thĩinĩ wa macukuru, nĩ kuma na ũgwati mũnene mũno mahinda marĩa njogu ĩrokire kuonwo Rucii-ini ĩregeire mũgũnda-inĩ wa mũthuri wa wetagwo Njenga wa Njoroge na handũ hetagwo St Martin. Nĩ kuma na ũgwati mũnene mũno tondũ ciana itikwĩrĩgĩrĩire ũhoro wa njogu. Hathara nene mũno ta almost nĩtuge ta rĩrĩa yoka haha ĩrehaga thĩna mũingĩ, ũhoro wa mũgũnda kuuma, ũhoro wa indo icio kũrĩa, na nĩ indo ciuma ngũrũ ingĩthire thoko, nĩrehaga hathara nene mũno. Mongereire na kuga matiraraga toro makĩgeria kũrira nyamu ici, na oho mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nene kumana na tharĩkĩra ya nyamu ici. Ciũkaga mahinda-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa toro ũnyitĩte wega, tukaigua yambĩrĩria kunanga mĩtĩ, rĩu tũgokĩra tũkorwo nĩ toro, tũgoka gũcimbuthũra, na rĩngĩ nĩtwĩtigagĩra mũno nĩgetha itigatũrage, rĩu tũkaga ona guoya tũgakora nĩ yumũranirie ngwacĩ ici nyitĩte haha, na nĩ tũrakaraga mũno tondũ nĩtuo tũrehokete, nĩcio tũhigaga ta food security. Aikari aya nĩ maikĩte rĩtana kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamu cia gĩthaka metĩkĩre kũrĩhaga ngarama ya hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ nyamu ici. Ihinda rĩrĩ arĩmi mathiĩ kũhanda, KWS magucie thogithi ciao wega na magitĩre arĩmi nĩgetha gũtigathio hathara nene makiria ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ kuma na ũgwati nĩ tondũ ciana nyingĩ cukuru ciao nĩ cia ndĩ. Kumana na ndeto ĩno, Aikari mwena ũyũ nĩ mahoete KWS kũgatha icoka harĩ mĩhang'o ya kũrira nyamu ici nĩguo gwĩthema na hathara makiria. Korwo ihoya rĩa mũingĩ ũyũ no rĩkorwo rĩkĩiguĩka nĩ rũhonge rwa KWS nĩ ũndũ ũngĩrehe thayũ na ũtheremu matũra-inĩ maya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marmanet kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Muingi wa Wawira.